Gatagati ka muciĩ wa Naikuru barabara-inĩ ya Kenyatta Lane nĩkuo ibanda ici ikoretwo ikihandwo nĩ ahũri aya a biacara. Thutha ũyũ ibanda ici ikigarũrũka na gũtuĩka imamo cia kũhĩtana na akũrũ kuma icagi-inĩ na kũbora thimũ ciao. Anake aya nĩ marorwo biũ, nĩ manyariririe andũ. Niĩ mũthee wakwa nĩ athiĩte gũthondekwo maitho harĩa Segutoni opposite harĩ mandagĩtarĩ, agĩkora andũ mena hema hau, makĩmũgĩra harĩa arathiĩ, makĩmwĩra mũthee, ithuĩ tũrĩ andũ a Safaricom na tũrenda nĩ twĩna iheo. Akĩigĩrĩrwo kĩheo kĩmwe kĩna gĩthandũkũ magũrũ-inĩ, agĩikario gĩtĩ-inĩ, agĩcoka akĩrwo thimũ yaku rĩ nĩ ũkuĩte Fuliza. Mũndũ agĩũka thabarĩ nĩ ararigwo ekũgerera kũ, harĩa ha Safaricom makahĩtaga andũ makoya mbeca cia andũ cia atumia akũrũ. Tũroria atĩrĩrĩ, mũnene wa thigari rĩ kaya atangĩigua tha na aringwo nĩ tha, ona mami wao no oke taũni ĩno na nyitwo nĩ andũ acio mĩgwate. Thĩna thirikari ya kaunti ya Naikuru ĩkoretwo ĩkĩhĩtana naguo ĩndĩ ĩkĩmunywo njoya kũgerera watho wa igoti wa tarĩki 16 mweri wa Januari mwaka ũyũ. Rĩu biacara ĩno ĩkĩgacĩra na gũtiga akũrũ marĩ haceke. Wanakungojea tu ushuke matatu, umetoka mashambani huko, wewe innocent umekuja maybe kulipia mtoto wako school fees, umekuja tu ama kufanya shopping kidogo, unadanganywa hapo, unakoniwa pesa yako yote. It is so sad. Hapa wase wengi wamesoma na wase wengi wenye wamesoma hawezi tumia gambling kutafuta hiyo dawa, una get. So hakuna haja aje uibie wazazi wetu hapa. Unaona? Tukionaga juu si ati mna target sisi mayutu, mna target haze. Ndomereri-inĩ yao Joria Naikuru maugĩte ciũthi ici ikoretwo ikĩrutĩra wĩra mbere ya matuka mao na kũhatĩka umithio wa mawĩra mao na njĩra nene. Igũkorwo umuthenya aciari aitũ nĩ maratunywo, wathiĩ kũria county gũtirĩ ũndũ mangĩka, wathiĩ kũria Central Police Station gũtirĩ ũndũ mangĩka tondũ igoti nĩ rĩgitĩrĩte andũ aya. Hatuwezi nyamaza wazazi wetu wakiibiwa kila siku. Mzazi ameenda kuchukua kalon, akishachukua kalon anatembea hapa hivi, anakuja amedanganywa. Anaambia mama kuja wewe sijui tutakuongeza pesa zingine. Hivyo tunasema hivi kama serikali, tunasema hatufurahishi na hiki tunapatia serikali 24 hours. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Naikuru. Rĩtwa rĩakwa nĩ Robert Wamaina.